Mirango ya njera nĩ kinyaga hĩndĩ ĩkahingũka. Ũcio nĩ ũndũ andũ aingĩ matonaga ũkĩhanĩka kaingĩ, kuona njera nyingĩ andũ makoragwo magathĩkĩtwo kĩoho kĩraihu njera. Ũmũthĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ nja wa njera mwena wa Gĩthumu kaunti-inĩ ya Murang'a. Kwĩna ngemi na ndũhiũ mũciĩ-inĩ ũmwe mwena ũyũ. Moses Kamau niwe ũrakũngũĩrwo gũcoka mũciĩ. Tikũra arorĩte, ararĩ njera. No rĩu tondũ Mwathani nĩ aramũndeheire rĩ, niĩ ndĩrera Ngai nĩ thengio baba, nĩ tondũ wa gũkinyanĩria mũthenya wake na akarĩkia kũmũrehe na akangora. Ũyũ aragũthire mĩaka 13 njera na mĩeri karũndo. Niĩ ndironaga ta akangora, ndironaga ta agakora thiĩte, no rĩu nĩ ndĩracokeria Ngai wakwa ngatho nĩ tondũ wa kũmũrehe mũgima, tondũ kũndũ kũu nĩ gũthiĩte andũ aingĩ mũno na makainũka matarĩ agima. Mĩaka 13 ĩrarĩ hathara nene, mũciari gũkua na mũtumia kũra. 09 nĩguo njĩrĩga gũkũ, na rĩrĩa njĩrĩga gũkũ 09 ndatigire baba eho, na rĩrĩa ndĩrokire mũthenya wa ira, kĩndũ kĩa mbere ndakoranire na kaburi ya baba. Baba nĩwe warĩ tegemeo. Ndingĩahotire gũka mathiko nĩ tondũ rĩrĩa wĩ harĩa njera, ona mwana waku angĩkua wĩ harĩa njera ndũngĩona ihinda rĩa gũka mathiko. Na mũtumia nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ndohirwo, mũtumia wakwa nĩ anogire nginya nĩ gũka kũnyonaga njera. Kuma rĩrĩa Kamau athire njera nĩ tuonete arĩ ũndũ mũru mũno na ũndũ wa hathara nene mũno gũkorwo mwana witũ njera. Gĩtũmi nĩ arĩ na family na ndagĩka ĩno titarĩ, tondũ ona tũtingiuga thaa ici no tuge mũtumia eho, tondũ ona mũtumia ũcio na twamwĩta, tondũ ithuĩ nĩ tũthiaga kũmwetha, niĩ tani hakwa njikaraga Thĩka, koguo na ikaraga Thĩka, koguo niĩ hakwa maita maingĩ nĩ ngoretwo ngĩmwetha. Ndamwetha nĩ wonaga ona ndoya ciana ngĩenda gũciteithia ndendaga. Nĩ atigire sister yakwa ũrĩa mũkũrũ muoyo, na kũrĩa njera nĩ baba na sister yakwa nĩ macokire kũhurũka. No na rĩrĩa twathiĩ thutha wa sister yakwa kũhurũka, tondũ nĩwe wa mbere kwamba kũhurũka, ambire agĩtwĩra thiĩ mũgeithie Anjeri, tondũ ũcio nĩwe warĩ mũhari wa mbere, nĩwe wathiaga sana kũmũrora. Na rĩrĩa acokire kwamba kũigua thimũ yake nĩ ĩraingĩra mũteja, ndaramuona, nĩ gũtũria turagia nĩkĩ, na ithuĩ tũkamwĩra Njeri nĩ athire nja wa Kenya kũrigwo ũrĩa tũkũmwĩra. No thutha mũtheri nĩ acokire agĩũka kũmenya Njeri ndarĩ ho. Na ciana nĩ ndariri nacio ira ndarĩkia gũkinya haha, na ndĩramera ndĩ gũkũ. Mwana ũrĩa wakwa wa mbere aranjĩra baba, niĩ ona ndiretĩkia atĩ ũranjĩra atĩ wĩ gĩcagi, thaa ici tũrarie nawe wĩ gĩcagi. Ndamwĩra niĩ ndĩ gũkũ mũciĩ, na no nyende mũke. Kamau arĩ mwendia wa njohi mwena wa Thĩka mbere ya anyitĩtwo. Niĩ itathiĩte njera, ndakoragwo ndĩ harĩa Thĩka. Ndĩ kũrĩa Thĩka ndarĩ mũndũ wa biacara. Kuma kwendia njohi na gũthiĩ njera gwathire atĩa? Ndekire rĩ, mũtumia ũrĩa ndendagĩria Chang'aa arĩ kũrĩa rĩ, arĩ niwe wathimagĩra andũ. Niĩ ũrĩa ndekaga ndamũtwaragĩra Chang'aa, nake arĩ agathimĩra andũ, niĩ tũkarĩkania nake akandĩha mbeca ciakwa, niĩ ngamũtigĩra njohi kenderia andũ, niĩ ngathiĩ. Mũtumia ũyũ rĩ, twaikaraga nake buroti ĩmwe, na tũkĩikara buroti ĩmwe nake rĩ, mũtumia ũyũ rĩ, mũthuri ũrĩa arĩ nake rĩ, mũthuri ũyũ nĩ tarĩ mũthuri wa kando, nĩ tondũ mũthuri ũyũ nĩwe waigĩte mũtumia ũyũ, na mũtumia ũyũ rĩ, angĩakorirwo na gathĩna rĩ, mũtumia ũyũ kĩndũ kĩa mbere niĩ nĩ niambaga gwĩta, akanjĩra Kamau niĩ ndĩna ũyũ nĩ mweri wakwa wa kerĩ itarĩte nyũmba,
na nyumba yakwa rĩ nĩ ndona ke kũhingwo. Niĩ nderutagira na ngageria kũmũteithia nĩ ũndũ arĩ na ciana ithatũ. Mutumia ũyũ rĩ kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ anyuaga, na mutumia ũyũ rĩ arĩ na mahatha merĩ ma airĩtu erĩ. Gũgĩtuĩka mũirĩtu ũmwe rĩ nĩ ngoretwo ndĩ nake kwa ihinda na ndamenye mami wao. Kĩrĩa rĩu matũmire manjĩkĩre njera rĩ gwatuĩkire niĩ nĩ ngomete na mũirĩtu ũyũ wake na makĩoya hatua mandware borithi. Mũirĩtu wa mĩaka igana? Mũirĩtu ũyũ arĩ wa mĩaka 17 marĩ mahatha. Na gũgĩtuĩka mũirĩtu ũyũ rĩ rĩrĩa ndathire borithi rĩ nĩguo gwatuĩkire oke nigetha oige ũrĩa tũkoretwo twĩ nake. Ũguo woheirwo ihĩtia rĩake? Ndoheirwo ihĩtia rĩa defilement. Arauga kĩu kĩarĩ kĩgenyo gĩtheri, no ningĩ gũtirĩ mũndũ akuithĩtie ihera rĩa gũikara njera. Mbere niĩ ndarĩ na mũtumia, ndingĩahotire kuoya mũirĩtu ũyũ ndĩmũtware gwakwa, ndatũikara buroti ĩmwe. Gũgĩtuĩka mũirĩtu ũyũ ngoretwo ndĩ nake. Airĩtu aya nĩ manyendete mũno nĩ tondũ mami wao ena thĩna, niĩ ndageragia kũmũteithia harĩa ingĩahotire, na ndamũteithagia nĩ gũkorwo mami wao arĩ customer yakwa na twatwaranaga wega mũno kĩbiacara, tũtirĩ twahĩtanĩria kĩbiacara. Angĩkorwo nĩ thirĩ andĩhaga wothe. Gĩatũmire gũtuĩke atĩ nĩ ngoretwo na mũirĩtu wa kerĩ. Airĩtu aya kerĩ nĩ manyendete mũno. Ona tondũ ndathiaga na nduthi rĩ, mangĩaiguire nduthi mũrurumo wa nduthi barabara mokaga ihenya. Rĩrĩa mokaga rĩ mageragia kũnyamũkĩra, makanjĩra Kamau karibu, nĩ ndaingagĩra. Na mami wao arĩ mũnyui wa njohi. Nĩguo gwatuĩkire Kamau akoretwo na mũirĩtu ũyũ wĩtagwo Njoki. Ndiarĩ na kĩmenyo ta kĩu kana no ngorwo ngĩigĩrĩrwo na maũndũ ta macio, nĩ tondũ nĩ nyonete andũ aingĩ, mũndũ angĩenda gũgũtwara njera no agwethere ihĩtia rĩa mũirĩtu ũkoretwo na mũirĩtu ũyũ kwa ihinda fulani. Mahĩtia nĩ ma family ĩyo, nĩ tondũ family ĩyo nĩyo yandwarire borithi nĩgetha ndwarwo igoti-inĩ. Jaji ekũrĩkia gũtwarĩrwo mũndũ harĩa rĩ, jaji arũgamagĩrĩra maandĩko marĩa mandĩkĩtwo. Nyina endaga ciringi 200,000 na mbeca ici endaga rĩ 200,000 rĩ, niĩ ndiarĩ na ũhoti wa kũmũhe 200,000. Ona family yakwa ndĩngĩahotire kũmahe. Andũ arĩa mekũrĩa njera rĩ, kwĩna arĩa makoragwo mekĩte na kwĩna arĩa makoragwo matekĩte. Koguo rĩ niĩ tani no njuge atĩ ndiekĩte, no ngĩrĩ auge ndekĩte na nĩekĩte. Nikĩo ũtangĩhota gwĩtĩkia mũndũ, nĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ kaba warie ũma, nĩgetha ũma ũgwĩkĩre kĩ? Ũgwĩkĩre uhuru. Ũyũ ndangĩenda rĩngĩ gũcoka njera. Niĩ tani hakwa njũĩ gũtirĩ ihĩtia ekire, tondũ ona jaji agĩtua ũrĩa atuire ndarĩ hau, na atũrutũrũrire nja ithuothe agĩtiga mwana nake, na jaji nĩo matigirwo thĩinĩ, na kũringana na ũrĩa mwana aheanire horo hatiarĩ ihĩtia. Niĩ ona ndingĩtamania, ndingĩrirĩria gũcoka njera, nĩ tondũ mũtũrĩre wa harĩa njera nĩ mũtũrĩre mũritũ na nĩ mũtũrĩre mũru, na nĩ mũtũrĩre wa gũthũkĩria mũndũ maica make. Nĩ tondũ rĩrĩa waikara harĩa mĩaka ĩyo yothe gũtirĩ hĩndĩ na mwana wa thukuru, mũno airĩtu aya a secondary kwanjia form 2, form 3 na form 4, airĩtu acio nĩ makoretwo mendũgũ mũno na arũme, na imwe anake a thikũ ici rĩ nĩ maroya airĩtu a form 2 na form 3 na form 4, na rĩrĩa makoretwo me hamwe rĩ matirĩ na ũmenyo atĩ mũndũ angĩnyitwo na mũirĩtu
utakinyeti miaka 18 ndoe kana no anginyitwo kana no atwarwo njera. Kindu kiu matikoragwo mena kio. Ihinda riu riothe njikarite njera ndingitikira muiretu withe wa miaka 18 aguhiririe kana twarie maundu makonainie na ndugu. Kindu kia mbere no agirirwo kuria muiretu kana ena gibande nigetha umenye kana ne akinyite miaka 18. Ni tondu no ugerie no umurie na miaka igana akuheni. Ena mukana munene kuri andu aria matari macama muturire wa njera. Mundu uria tuanagira cira kana kohithio rio ngi hatari na ihitia no ndimwire agaruruke. Uriria orohithia mundu ndigwiciri no ukorwo giciria hathara iharia njera kana hathara mundu ucio ikugerera ni hathara nene no ungirwo cokio murihe ndungihota. Nie ni ndimoheire koguo haria hothe mari matikaigwe mena wasiwasi ni tondu andu aingi marikia gwikira andu kure njera makiigwa mundu ni ima njera makorwo na wasiwasi muno ona angi ni guthama mathamaga. Koguo haria nie mari nie ndire na undu na mundu na ndirathi na mbere na kumahoera nigetha Ngai amahe muturire ungi mweru na mahote kumenyana na Ngai na menye Ngai na mahote kumenya Ngai ni amendete na Ngai ni arekagira andu mahitie mao. Undu ria ingenda gwika ni ngoretwo ngiririria kuiga mukawa ni nyonete no ukorwo kindeithia muno. Moses Kamau kuma mwena wa Githumu kaunti ya Murang'a ni arikitie kuma njera thutha wa gutindika kioho kia miaka 13 na mieri karundo. Hathara njera no ta goita mai thi matingirogoteka. Iyo ni tabarira ya njera-ini citu. Njitagwo Simon Kibe.